Gũkĩringithanio na mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ ya wonjoria, wendia na ũgũri wa share o hamwe na ũcenjania wa mbeca ti ũndũ wĩkĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ gũkorwo andũ matiũĩ ũrĩa ũthiaga na mbere. No kũrĩ arĩa marĩ na ũmenyo ũrĩa wonjoria ũyũ ũthiaga na mbere, nĩo mangĩhota kũraha umithio ũrĩa monaga kumana naguo. Evans Karanja kuma mwena wa Kiambu nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩruta wonjoria ũyũ, no rĩrĩ, hihi ambĩrĩirie wĩra ũyũ atĩa? Ndiarĩ na mbia nyingĩ, no ndanjirie na $100. $100, kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo ngĩ trade na at least ndiagaga trade minimum o mũthenya nĩ trade 1000 1020 shillings. Koguo nĩ nyonaga at least mo forex nĩ ĩndeithĩtie tondũ nĩ ndũrũgamagĩra kĩmũtũrĩre. Ũmenyo ũyũ nĩguo ũmũhotithĩtie kuona wĩra wa gũthomithia andũ anini kaunti-inĩ ĩno ũrĩa wonjoria ũyũ ũtwarithagio. Student arĩa maroka nĩ njũkaga, nĩ ngoragwo ngĩmabundithia on part time basis na part time ngakorwo ngĩ trade mbia ciakwa. We agũraga na akendia thoko-inĩ cia mabũrũri ma nanja, na arauga ihinda rĩa ũtukũ rĩrĩa andũ marĩ toro nĩrĩo akoragwo agĩthondeka mbeca ciake. Mahinda ma ũtukũ he thoko cikoragwo ci njega na currency ta cia mwena wa Asia. Rĩu nĩ hotaga gũ trade currency cia Asia mahinda ma ũtukũ, tondũ mostly mũthenya ngoragwo ngĩthomithia student. Mũrũgamĩrĩri wa college ĩno, ũrĩa onake nĩ mwonjoria wĩra-inĩ ũyũ, arauga ĩno nĩ njĩra hũthũ ya andũ ethĩ gũthondeka mbeca. Ũrathondeka mbeca wĩ haha, no ũingĩrire thoko ya America, ũingĩrire thoko ya Japan, no wĩ Mũgũga kana wĩ Zambezi, na ũkahota kũingĩra thoko ũikaire gwaku nyũmba na ũkandira, ũkagũra na ũkendia. Kũringana nake, rũhonge rũrĩa rũramataga wonjoria ũyũ bũrũri-inĩ, Capital Markets Authority, nĩ rũhũthĩtie maũndũ biacara-inĩ ĩno gũkĩringithanio na mĩaka ya na hau kabere. Kũ register brokerage firm rĩu thaa ici as we speak Kenya, mbere ĩyo ndũngĩrahotire. Brokerage firm irakoragwo ikĩruta wĩra bũrũri ta South Africa, bũrũri ta Egypt, America, Britain na kũu kũngĩ guothe, no Kenya gũtirarĩ watho wa kũ regulate ũ register brokerage firm. Right now no register brokerage firm na wambie gũtirĩndĩra andũ mbeca ciao, no moke makũne mbeca ciao ũmatirĩndĩre ata percentage. Kuona wagi wa mawĩra nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa mang'etheire andũ ethĩ, arauga mangĩtĩkĩra kũiyũkia wonjoria ũyũ no magunĩke na njĩra nene makĩhũthĩra mĩtambo ĩrĩa ĩkuo ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.